muno. Yes. Na maundu mamwe ni maracoka gutugaruruka na njira tutangihota gutariria. Tukona nginya andu amwe makinyite handu ha kurituhirwo ni muturire muno. Muturire kurituha muno tondu wa riri. Weri maundu macio rathie kuigirira ri ndumoi wega. Ndui kihumo kiamo. Ndui mundu ucio urakwariria uhoro wa unduire ucio muhituke ni mahinda. Muoroto wake munene ni uriku. Na twina andu aingi acio muno guku, amwe ni arataito, amwe ni tuwi, amwe ni twaragia nao, amwe ni makaga micii-ini gwitu, no tukarega kwaria. Ndina rugano rumwe ndirarumagirira handu nyokabi na ni kieha muno, reke ngwire kieha kiuru muno. Rugano rwa mundu umwe muthuri akauga ati akira mutumia wake riu we tondu koretwo githi na mithiire ria miega ni mutumia utarathira mithiire miega kuma umuthi ni ndagukana tondu mutumia ni aramwirire nie maundu macio ranjira ndikuingira maundu-ini macio riu koguo riu kwaga guthie na mithiire miega ni kwaga kurumirira tondu arakiendu athia kagimarithio tiga kuga kugimarithia akaruithio mundu uga wega arenda muthuri uyu ri arendaga muka athie akaruithio mutumia aramwira nie ri kuringana na kuria nyumite ri maundu mau tutimetĩkĩtie na tutimekaga na keramwira hatiri problem urathie na mithire ya miega riu we ni ndakuingata na ndahikania na ndahikia mutumia wa keri na mwana uyu waku ndigucoka kumuthomithia mwana ni ekuherithikira ha thiini na biashara ciaku ni ndacihinga na to uguo tu na towe tiwe ati uratinda ukindehera thina ona mami witu ri ni nginyukiti kinyaru na agetikira nwanyita ugurukiura twinaguo reke ngwire na ni ngwirire atiriri hindi ria andu mambiriria hindi andu mambiriria muguruko wa kaundu ati na ni maundu meri ithui turi na ni ndiruaga na andu acio ithui turi andu a unduire ni twitikitie maundu maya hau niho twambagiriria guthina kerwa ngothi urehe ngamburi anga ya naku ngokerwa ngauruti anga igongona ria naki mau ni maundu mofuthi ona oria riri nona andu arurire rwa kuria Shumari ni maruithagia muno atumia ao na guku Masai ni gutuika atumia acio makigia ciana aingi ao ni makuaga ni tondu wa mbere ona njira ria no maundu mamwe tuturite riu guku turuite na maundu ma FGM tuturite tugite airetu na atumia ni maheo wiyandi wao tigai gutinda mugika maundu maria matari reke ngwire na ni undu ni urenda guthie ri acha ndungi reke ngwire nyokabi reke ngwire undu umwe until it happens to someone tigana na maundu macio no ndakwira atiriri kuria witu you will not stop them menda guthie meguthie thina ni atiriri we wenda guthie no tiga gutwara mundu kia hinya na ndakwira kaundu kau karambiriria o kaundu kanini muno na ni wega unduire mundu kumenya unduire wake ni undu mwega muno na kwitira ni undu mwega muno no hau murenda gutukinyia mutigutukinyia na mutigukinyia andu aria matari kuo miumera nyuo guku gikuyu-ini njohi ranyuo guku gikuyu-ini irua ria atumia ri guku gikuyu-ini morutani mahitanu guku gwitu gikuyu-ini na maundu maingi muno. The same case applies to religion. Mwanyi Sheshe ni hakuhe nawe.